Triza mamake Mũraya no athiĩte na mbere na kũnyitithania bũrũri biũ na gũtiga mafans ake makĩũria ciũria nyingĩ kuona ihinda rĩrĩ Karangũ Mũraya arĩ bũrũri wa India na nĩ maũndũ maingĩ mahanĩkĩte na ihenya mũno like her song hitting 1 million views on YouTube and many other things. No mũthenya wa ira Triza mamake Mũraya nĩ arekire party ya mamirioni ma mbeca agĩkũngũĩra 1 million views hamwe na arata ake ta Ese wa Wili Official, Esther Baubach, Sizzy Winnie, Dada Sarah, Jerry Kimani, Uncle King makeup artist wake gatagatĩ ka angĩ aingĩ. But before that, Triza makeup artist wake na Ese wa Wili nĩ maraingĩrire ta thamaki kuona nĩo mararĩ ageni a gĩtĩo na ũũ nĩguo maragĩ-celebrate 1 million views in this video where Triza was very happy, ũndũ ũrĩa ũratũmaga oe nginya keki igũrũ mũno mafans makorwo makĩona ũrĩa Ngai ekĩte mbere ya thũ ciake. In addition to that, Esther Baubach nĩ agĩpostete page-inĩ yake ya Facebook atĩ it was her day and we had to celebrate her. I'm so honored to have met her. Lakini Triza mamake Mũraya, kwani ulikuwa unafikiria ni filters na kuaga nimeeka? First thing she told me was, haya kumbe unakuaga hivi. Congratulations and to many more wins. Nĩ ndeto harĩa ĩgĩtumũrĩire ndereti hiũ nenda-inĩ nĩ thutha wa post ĩrĩa Triza aragĩpostire page-inĩ yake ya Facebook na kwandĩka atĩ woi nilikuwa nimeinvite sister Winnie kwa birthday yangu leo but I'm so sorry kama nimekosea aki. Na nĩ post ĩgĩtũmĩte kũhiũhe mũno ta mwaki kuona mafans a Triza nĩ matukanĩirwo kana ĩrarĩ birthday or celebration of 1 million views. Na Kenya wa Iratũ nĩ atengerete comment section-inĩ na kwandĩka atĩ in quotes, we live in society that we cheer you on even when you are heading in the wrong direction. So when we speak the truth, we are really the ones who have lost our way. Or is it just that honesty is rare? No rĩu tũkiuge atĩa na twaria ma no irumi tu. Wagire andũ ahonoku ma ũngĩcera nao? Nĩkũhiũhire gũkũ kuona Triza Wainaina onake ndakenetio nĩ ndeto ĩno akiuga atĩ yes nakupenda sana but hiyo video si kufurahia my namesake. Niĩ ndirĩ ũhinga, be careful with such people. Esther Baubach onake nĩaugĩte atĩ you owe no one apology mama. Let's focus on the prize. We love you and wish you all the best. Nake Ngũgĩ Isaac onake nĩaugĩte atĩ watiga o kũmĩkunda na kũringithia kĩremba thĩ wa Mũraya. We kũhiũhire. John Birash akĩhinga comment section na kiuga atĩ hata nilielewa Karangũ Mũraya sasa. Karangũ ni jina anaharibiwa. Kama life ilikuwa hii, akona the right ya kutafuta peace mahali ingine. We na ũguo nĩguo tea after tea ũkĩhana ũhiũhĩte mũno. Rĩu mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV thiĩ na mbere na gũsubscribe, kũlike, gũshare na gũcomment for more updates.